na kugeithio nĩ mheshimiwa maitho ma bũrũri kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ ndiko mũno gatonye na twambe tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura nĩ yurĩte na kairĩra njĩra nene cokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo gũkorwo atĩ nĩ tũkĩrokire twĩ Nairobi tuko mtaa tumefika mtaa nitwagĩũka nĩgetha tũkĩrore maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ na tũkĩone ũrĩa bũrũri witũ kinyĩte na ũrĩa ũngĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũrĩa kwĩhaka gĩtĩo mũno gwĩtwo ithe wa Mwai kana Richard mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Swanley Motors kũrĩa Delview wararirikania andũ arĩa mena mathukuru atĩ mabathi neti yarĩ kũmaturĩra either ma Ashok Leyland kana mafuso mathukuru nĩ kũmaturĩra na magĩcoka thukuru nĩ makorwo metiarĩ koguo mathiĩ harĩa Delview morie Wanja wa Swanley Motors no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Cutha na Cutha nĩ aratũririkania ũmũthĩ kwĩna medical camp ĩkũrĩa gwĩtwo Mũkua Gĩthũngũri iria tũiga cia maitho koguo mũndũ wothe kũrĩa area ya Gĩthũngũri kũrĩa PCA ya Mũkua umirai mũthiĩ kũu na nĩ mũkũrigitwo ũhoro wa maitho nĩ free nĩ free absolutely free wa mũthia no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Mũkieve kĩnginyie ngeithi hau njuge kaũndũ kamwe ga bata mũno gatonye nĩ kũririkana ndarĩtie ũhoro wa thoko ya Kiambu atĩ nĩ gwakwo na njĩkwĩra andũ nĩ ndahoete ihoya ngoria korwo no kũhoteke andũ acio tondũ nĩ tũĩ maũndũ mangĩ nĩ predictable ta ngĩruta mbura nĩ tũĩ ũrĩa ko nĩ mahinda maya nĩ ma mbura njũrie na njĩra gĩtĩo mũno korwo no gwĩtĩkĩrio hihi makaru ma January no gũtiagĩkinyĩrio ũguo gũtiagĩtĩkĩririo ũguo tondũ problem yakwa yarĩ ĩno yarĩ atĩ national government nĩyo ĩraka thoko ĩyo na nĩ ũrĩa national government ĩkoretwo ĩgĩaka thoko na nĩ thoko nĩ kĩndũ gĩtagwo devolved under schedule 4 ya constitution na koguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbeca icio itikũnengerwo kaunti yake nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na ũnyitanĩri between the county government the national government nigetha makorwo makĩcira kĩndũ kĩmwe tondũ finally thoko ĩgatigĩrwo county no rĩu gũtiagĩire na ũhoro wa kwaranĩria between the national government na thirikari ya Kiambu ya county koguo andũ marutirwo nja ya thoko magĩrwo mũndũ eyethere kũthiũrũrũkĩria kũu thoko-inĩ matingĩaiganĩrire makire magĩaka nginya rũthingo-inĩ rwa thibitarĩ kondo thibitarĩ ya Kiambu ruothe makĩrĩire rũthingo ruothe of course you know gwakĩra thibitarĩ na andũ acio thoko gũkorwo hau ti ũndũ mwega nĩ ũndũ wa inegene rĩu gũkorwo thibitarĩ rĩu koguo county government ya Kiambu nĩ ĩrarorire ĩrona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mabatiĩ gũbangwo wega ona magetha hihi angĩ mehere harĩa rũthingo-inĩ rwa thibitarĩ maheo handũ at least decent in the meantime so he handũ hetagwo area handũ hetagwo Zaesco he matatũ irakuagĩra hau ciĩtagwo cia Matara cirakĩrwo atĩrĩrĩ mũgĩka atĩrĩrĩ mũgĩcoke kũrĩa stage main nĩgetha tũhe andũ aya thoko area no mahote ona gũkĩiganĩra na kũruta wĩra wega na nĩ ndaiguire gũkũ gũgĩtangathwo ũhoro wa mũgomo ũrarĩ Kiambu ira wa matatũ mũgomo ũcio ũratangathagwo haha radio-inĩ na mohoro-inĩ nĩ andũ a Matara marahinjire barabara maraiga atĩrĩrĩ fine mwagĩtũra nĩ tũthiĩ na haha nĩ twahetwo na ti kũheo mũndũ ũmwe mũthuri Kiambu taũni ĩyo oire mbeca agĩkĩra mũhuko na akĩmera nĩ amahe irima koguo marakiuga atĩrĩ fine nĩ tũkĩehera no tũcokerie mbia citũ athurĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ tuge kũu Kiambu gĩkĩro-inĩ kĩa MCA kũu nĩ MCA rĩu koguo makaiga atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ tũnengerwo mbeca citũ ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwehera ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũrĩa mbeca cia mũingĩ tũkamera atĩ nĩ tũkũmateithia na arĩa mabatiĩ gũteithĩka mũno makĩria tũtiramateithia tondũ tarĩu niĩ ngwanja ngũhoya gavana wa Matangi fine andũ aya nĩ mareheririo thirikari ya kaunti ona matagĩtĩkanĩrĩra thirikari nene andũ acio magatonye ira marairĩirwo atumia acio a thoko na athuri na anake na airĩtu mbura ĩyo yothe ya mathaa mana mebara maingatĩrwo nĩ national government maingatĩrwo nĩ national government nĩyo yamarutire mathaa mau mana marairĩirwo nja na rĩu Kambura yarĩ kwĩira ngũhoya thirikari ya kaunti ya Kiambu ndamũthaitha tafadhali ĩkai atĩrĩrĩ etherai andũ acio maburi tondũ njũĩ gavana wa Matangi nĩ mũndũ wa wendi mwega na no mahote gwĩka ũguo andũ acio nĩ metherwo maburi na handũ mangĩona wĩgitio tondũ no gũkura mbura yarĩkia kura nyingĩ gũgũka riũa andũ acio mekorwo magĩka atĩa na andũ nao a Kiambu taũni tuge atĩrĩrĩ ũndũ wanahanĩka ta ũcio nĩ tuogokanĩrei tondũ kũratuĩka nĩ mwaka ũmwe njoke njĩre national government nĩ tũĩ ũhoro wa mũrutĩre wanyu wa wĩra mũraigire mũgwaka thoko ĩyo na mwaka ũmwe 12 months ya Karũri nĩ tuonete ũrĩa mwĩkĩte mũigire nĩ mũgwaka na ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu ĩrorete anga ndiũĩ nĩ mĩaka igana andũ megũcaba nginya rĩ matuĩke make sure atĩ okorwo nĩ mwaka ũmwe maraigire megwaka na mwaka ũmwe make sure makana mwaka ũmwe andũ a Kiambu mena thĩna mũingĩ mũno gavana mateithia maethere maburi na national government
servant please nä må rekire å ru no nä wega akai thoko na mwakere hä rä rä a må raigire andå a Matara andå othe a Kiambu nä tuogokanirei Kiambu twendane tondå kwagä thä na andå mendaga kwendana nä kwega nä getha andå o må ndå akä inå kia kanyamu o må thenya. Haya ke tuthie kwi muheshimiwa Gikama wa Mwaurano na tutakinyite hau kambuni ino yetagwo Fahari Homes nio maragwitira Precious Gardens o haha Juja Farm ino ni kambuni irutite wira wa wendia wa migunda na ni makoragwo mena maundu mao ma mwanya mbere magigwitira mugunda makoragwo mambite kurikia maundu mothe cio ni undu wa mbere koguo wathi warora mugunda uko wina title ina ritwa riao wa keri to mugunda magwitagira oro guo kuria maragwitira mamba gwika value addition makairiga magatigirira mai ni makinyite thitima ne nginyu we wathi no guthie wambiriirie mwako na haha Juja ni handu hakurite muno kundu kuu ni ku andu maraikara tondu no ukorwo githie wira Thika no ukorwo giuka guku Nyairobi ni ndagika 15 kuma Thika super highway ni tiri mutune na maundu macio ni ndatariria guku ni kundu ngiriha kahora na installments tondu renderio kia 499 no urihe kahora no ngikiriha cash na niguo wega no angikorwo na mbeca ici aria na kambuni ino ya Fahari Homes undu umwe mekaga ni guguthikiriria na gugutirithia namba yao ya thimu 0704000111 namba ni 0704000111 gioka niko kwira wabici yao haria iri nigetho macendere no haria Kamakis hau uguo nyumba itagwo Naivas building ni guka nigetha gutariria wega gitugithio ni Gikama Mwaura Gatonyo ni thengio ni mweke uyu na ngagicokeria Ngai ngatho ni gututhondekera muthenya wa gukena na gucanjamuka ngeithi nyingi kuma kuria kirwara kwi wa Kadesh ajeire ngugeithie muno na andu akirwara ni ega hamwe na muthe ni ega muno na muthuri ura ndakwirire uhoro wake uyu wa Solar Solution etagwo Ecodesh Ndegwa wa Ecodesh ni araigire ni egwika training ya andu aria mangienda guthomithio ciigie uhuthiri wa solar na koguo muthenya wa umuthi ni kuri na training iyo ya mundu wothe urenda guthoma uhoro wa solar either kwa wĩingĩ ona wĩkĩrĩrwo nini ya matawa matheri no wĩkĩrĩrwo ndũ maũndũ macio mothe marathomithio mũthĩ kũrĩa Kasarani Sport View ni kambuni ya Ecodesh na Anua Agrofeed kũrĩa Mang'u akĩnjĩra ngũgeithie Gatonye kũrĩa Gatanga nĩ tũragĩire na mũtino wa barabara weekend na andũ a kũrĩa gũkĩringwo kuma Como gũthiĩ mwena wa Kĩria-inĩ kũrakorwo tũrarĩ na gathĩna na hau ngari irakĩgwa na ĩroraga andũ 6 5 mararĩa family imwe maraimĩte haha Kiamba gũkũ gwĩtagwo Kiambu gwitũ kũrĩa tũgĩkomaga kũrĩa kawaida na nĩkuo makiumĩte na ũrarĩ ũhoro wa kĩeha na umwe wa baba umwe wa aria marahutirio ni one of my classmates twamwitaga Simon Nyoroku kuria Kirwara High School na nĩaratigirwo ni baba wao Elijah Kamau Macharia na acio othe maratigirwo akuma itura riu mwamukire pole kuma haha na Ngai aromwe hinya niguo muhote gwitiria kiundu kiria kiramukorire ni tondu gutigwo ni andu 5 a family imwe Gatonye ti undu muhuthu na ndie tugwika atia tondu maundu mani marahutia family riria ciathie muno ndie turikaga atia tugagikorwo tutire ngari imwe kana gugathie atia kana ni umenyereri wa barabara nyo ndezi ya ngari imwe ngado andu ni mathie na ngari tofauti riu hau niho horo ri ni gwetha kihonia ya tene na tene hari undu wa gwetwo haha niguo ndikie nengere ucio ungi wigie thoko na ni wega gwaka thoko Gatonye no ni kuratuika gwi kundu kumwe turaka thoko na andu aria turakira thoko matikinyete 6 ni kuwikaine itura riu ri andu aria maraga indo hau ri ni aigana na ndirenda kugweta maritwa no ungithie mathio ya uthie kundu kuna ni ugukora thoko ni irakwo nene no ikorirwo he kindu kingi tugekira ku tondu andu aria mendagia ni moikaine na ni kuwikaine thoko tariu ya Kiambu igia kuri iyo ni yagirirwo ni gwakwo na njira nene muno tondu ni uraigwa kwina uingi wa andu no kuingi ni ta gucindana turacindana tondu mbeca ikiriho ndu ici cia affordable no cio cithia gwa thoko riu tugakorwo twina mbeca no tutira
tutiramenya haria tugũcitwara kwerikana kwina thoko ĩngĩ akwo haria ngũngũ gwitũ tũgũka gwaka thoko ya ngorofa na hatikoragwo no marĩ hakoragwo na atumia atatũ marendia marigũ na mboga koguo mutumia arĩkorwo ngorofa yake mutumia no aikarage ngorofa yake ika haria ngũngũ kana twage gĩkorofa ta kĩu handũ hetagwo Gaitegi matũra marĩa manini o rĩrĩa tũngĩakire kũndũ ta Kĩrwara Gatũnyũ na kũrĩa kũngĩ tũgakoragwo nĩ tũra misuse mbeca cia mũingĩ no ririkane cio tũrarenga arĩa makĩandĩkĩtwo ici cia housing. Haya, kĩtũgeithio nĩ wakiri nĩgetha tũrĩkie na Mheshimiwa Majuice na nowe gũtwambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wakiri tũgeithie tũtiarĩ nawe kiumia kĩhĩtũku no ndagĩkena kuona wĩ sawa. Thengiũ mũno kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho ndiahotire gũka nĩ ndagĩire gacuguri kanini. Tukenete mũno nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ o ta ũrĩa tugaga hingo ciothe atĩ twĩ gũkũ nĩ tũkorwo tũkĩmenya tũra represent andũ arĩa angĩ othe arĩa maratũthikĩrĩria o handũ harĩa hothe marĩ. Njĩtagwo Wahome Thuku rĩu nĩ rĩtwa rĩa andũ aingĩ mũnjĩtaga wakiri na nĩ ndĩrageria ũrĩa ingĩehereria rĩtwa wakiri. Andũ manjĩtaga Wahome tondũ nĩrĩo rĩega na niĩ Wahome Thuku rĩu na kwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya kũrĩa mwena wa Mahiga. Angeithia andũ othe a mwena ũcio mũno nĩ njũĩ kũndũ kwega mũno nĩ kurĩte na ndĩmwĩre mũrĩkaga gũcera kũndũ kũu kahinda gakinya mũndũ othe ũraigua nĩ ekũbatara gũkorwo agĩthiĩ handũ hega agatũcerera mwena ũcio. Na coke ndio hau ũguo Bwana Gatonya ngeithia andũ a Warubaga Elbagon. Elbagon nĩ kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu nĩ Elbagon City. Mĩaka ĩroka ĩrĩ Warubaga gũkorwo ĩrĩ city tondũ niĩ Warubaga nĩ ndĩ attachment nayo tondũ ndagĩthomagĩra cukuru ĩrĩa hau ĩtagwo Michinda Primary. Niĩ ndathomire mĩaka 3 ũguo ngĩcoka ngĩthiathia nahau mbere gũthoma Molo, so I know the place very well. City ya Warubaga ĩgatuĩka city na thutha wa mĩaka ĩrĩ ona Gĩthũrai nĩ gũkorwo ĩtuĩkĩte city pasi tondũ ndigwĩciria Warubaga na Gĩthũrai nĩ itiganĩte mũno in terms of size. Koguo nĩ ũhoro mwega mũno kũigua Elbagon nĩ gũtuĩka city. Ĩgwĩkwo atĩa mĩaka ĩno? Na nĩ Naikuru nĩ city, so it will be a city within a city. Na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera ũguo. Njoke ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria I wish candidates aitũ arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA arĩa mareka kĩgeranio KJSEA gĩtagwo ndiũrĩ kĩpronounce KJSEA na KCSE othe tũmendere wega na tũmendere ũhotani rĩrĩa marathiĩ na mbere na gwĩka igeranio icio. Ũhoro wa markets njuge atĩrĩrĩ hau ũrĩa ikonya na Mũthuri magweta na uririkane gũkama kama ũragweta ũhoro markets iria tũraka markets ciena storage cia coolers tũtirathaka we are at a very advanced stage ona haitũ mũci na Othaya nĩ harĩ ĩrakwa hau handũ hetagwo Ndũnyũ gathoko kau ndigwĩciria no gakinye andũ 20 arĩa makĩendagia indo kairia kau ũguo but megwakĩrwo storage ina tweriro irako ina cooling systems nigetha indo cia mboga cia na indo cia magatiga hau cigatiga ikiheho tuko mugima akaguciendia kiroko giki as we say it is a complete abuse. Ogirora mabũrũri mangĩ Bwana Gatonya thoko cikoragwo ciri small decent oguo kĩrĩa kĩratũma twake thoko ya ngorofa inya handũ gĩcagi-inĩ na nĩramenya hatirĩ kũra beyond there nĩ ũhoro tu ũcio wa gũkorwo twĩna wendi mũingĩ mũno wa ũitangi wa mbeca cia kana no rĩu mũndũ ũrakĩenda kwendia tũmatirio hihi tũikaiki. Of course thoko na indo ciothe cigĩakwo hatikoragwo atĩ no thoko theri ĩrakwo no na tarĩa tũraka nyũmba ici ciretwo cia affordable housing twambĩrĩrie kwĩrwo atĩ nĩ nyũmba tũraka hanenage no tũgĩkinya handũ tũkĩrwo clearly atĩ ona ti nyũmba rĩu nĩ andũ tũrethera mawĩra rĩu karigwo nĩ nyũmba kana nĩ mawĩra tũgwethera na mawĩra na ciarĩkia gwakwo megũthiĩ arĩa mekũruta thoko ciragwĩte nĩ gwĩkĩrwo nginya boardroom nĩ irekĩrwo na wifi kwanza tũrĩ mũtumia tũragwo atumia arĩa marĩ hau tũragwo atumia arĩa marendia thoko hau rĩ marĩkoragwo magĩka stock rĩo ũrendia mboga haha no ũragũra shares kũrĩa Safaricom na Kenya Breweries na kũndũ kũrĩa kũngĩ nginya nja ya bũrũri online nĩ ambitions njega mũno ĩkoragwo ho gũthikĩrĩria Mheshimiwa William Ruto akĩmĩtarĩria no ndũgecirie nĩ ũndũ ũrekwo ground actually tatigane gũka tondũ president nĩ agĩkoretwo na promises ngwĩciria tũgũmĩtua topic tũkĩmĩarĩrĩrie reke twambie tũgeithio nĩ Mheshimiwa Majuice na watũgeithia ũtwambĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrorĩtie andũ mũthenya wa ira siasa
nä igåcenjia na nä itanyätwo gåcenjia angäkorwo iticenjetie tayari. Of course thaa icio gå horo wa reshuffle ya cabinet ĩrĩa ĩtũtũngĩirie na reshuffle ĩno ngwĩciria ĩrenda gwĩkwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩonania realities ũrĩa ihana maũndũ ũrĩa macenjetie kuma hĩndĩ ĩrĩa twamenyire Mheshimiwa Raila Odinga nĩ arĩkia kũhurũka. Maũndũ maingĩ nĩ macenjirie. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gwĩkĩria baratha ĩreciria maũndũ megũcenjia atĩa. What can you expect thaa icio ũguo gĩciaca-inĩ going forward? Ũgũtũgeithia Mheshimiwa, warĩkia gũtũgeithia wambĩrĩrie topic ĩyo. Thengiũ mũno Gatonye, nĩ kũnjĩta gũkũ baratha mũthenya wa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie na kũgeithia andũ a Naikuru handũ hothe ya rũma, na ngeithie atumia ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa WB Central, Mama Kiki wa Kiki nĩwe charity wa All Single Ladies kũrĩa WB Central aranjĩra majuice ũthiĩ ũgeithie All Single Ladies, nĩ merutanagĩria mũno bũrũri ũyũ. Mzee Garuya wa Mugai kũrĩa Wanyama mena Mbũrũ Gĩcua na Kamira nĩ athuri manyua harĩa cai harĩa hoteli njega mũno ĩtagwo Cool Rivers, na manjĩra me baratha na maendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa magathĩti rũcinĩ. Sami wa Force Concrete mena JM wa Choices me kũrĩa mwena wa Barnabas kana Josam, ona me baratha-inĩ tondũ andũ acio thikũ ici maugire mathikĩrĩria magathĩti rũcinĩ ono kũinũka mainũkaga makoragwo mamenyete ũrĩa wothe bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na ningĩ njoke ngeithie andũ othe a Naikuru handũ ha rũma, na njoke ningĩ njuge ndĩraigua Naikuru nĩ twĩna city, na ngera Ngai nĩ thengio na Ngai arathime President William Samoei Ruto tondũ angĩkorwo warubaga no ĩtuĩke city. Ĩthĩti wodi, thaisi nĩ wodi nĩ wodi, Elbagon nĩ wodi Elbagon nĩ wodi Moro tiguo? Elbagon nĩ wodi, no ũmenye Elbagon nĩyo nene Moro. Ona MP arĩa othe macagũragwo mwena wa Moro aingĩ maumaga Elbagon, including the current. Koguo mũkona city thĩinĩ wa city? Ona gũkwĩra akuĩte gwĩciria ciama ĩrĩa kĩgwĩkwo hau niĩ ndiũĩ, no gacoka karigwo mũndũ ũrathiĩ gũthondeka city na university nĩ ciakuire ri. No menya ũyũ nĩ mweri wa kaigana wa gatatũ semester ng'ima university bũrũri wa Kenya, na nginya T-News Gatonye ũndũ ũcio nĩ ũrandura tondũ nginya citirarĩrĩrio atĩ thaa ici niĩ ndĩ student kũrĩa Nairobi University ndĩreka watho, na twathiĩ November twaingĩrire semester twaingĩra ũguo wiki ya mbere lecturers makĩgoma na cukuru cikĩhana ta ciahingwo, no thaa ici nĩ city cirakwo. Ũgacoka kariu kai bũrũri wa inamanire kana twĩkorwo andũ othe ndiũĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ, no nĩ tũgũkĩmenya. Njoke njuge mwena wa kũrĩa Cameroon nĩ njiguire ũkiuga heka Gen Z karacagũirwo gatirahota gũthiĩ wega ndiũĩ nĩkĩ karagĩcagũirwo kĩna mĩaka 92 ona gatirathiaga rarĩ kũroyagwo kĩbĩnji nĩ gĩbica gĩake mũcongo ũgatwarwo ũkerwo nĩ mwageithio nĩ mũndũ hana ũyũ nĩ mũnene nĩ ararũgama president na nĩ acoka gĩtĩ-inĩ ndĩraiguaga akiuma hau na mĩaka 99 na twakiuga no wega na twacoka tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa Gen Z ũrĩa mokire, tondũ ona bũrũri wa Kenya harĩa twathiĩte tiga nĩ Ngai warehire ũcio wa Gen Z, tondũ bũrũri wa Kenya term ĩkwamboricwo na gũtirĩ ũndũ tũgwĩka na andũ makorwo magĩathana ũrĩa wothe mekwenda. Mwĩcua mĩbango ĩyo ndĩrĩ ho no ĩkoretwo ĩkĩgwetwo ona ĩho rĩ nĩ mambire kũinaina na makĩamba kũmenya bũrũri wa Kenya at least andũ nĩ metĩkagĩra kũrũĩra kĩhoto kĩrĩa gĩ kĩao. Njoke njuge nĩ woria kĩũria kĩu wanjĩra nyanjie nakĩo nĩkĩ after Raila akua, what is the politics kũgũthiĩ atĩa politics after Raila, na tũtanajia even politics after Raila rĩ reke njuge kĩndũ Uhuru Muigai Kenyatta augĩte akiuga atĩrĩrĩ marĩ na NDC na yetereirwo mũno ĩno ĩrarĩho no andũ makiuga matinaigua kĩndũ gĩa bata mũno kĩarĩrĩrio ũhoro wa NDC ĩyo, no nĩ ndaiguire kĩndũ gĩa bata mũno tondũ mũthuri ũcio arũgama for the president nĩ augire ũndũ andũ moire makĩrigwo nĩ atĩ arauga, akiuga ithuĩ ta Jubilee ithuĩ tũrĩ Azimio. Auga ithuĩ tũrĩ Azimio hatinoya kahinda kanene mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga aratũtiga. Raila Amolo Odinga atũtiga rĩ he mĩario ĩraririo nĩ mũtumia wa Raila etagwo Aida, na mĩario to mĩario ya kawaida tondũ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno function yo, kũrarĩ na president ũraikarire gĩtĩ-inĩ, kũrarĩ na family members, kũrarĩ na andũ a ODM arĩa matũire na baba, no mũtumia ũcio arũgama kwaria augire oe kamweke acokerie mũndũ ũmwe ngatho ũtwaranĩte na family ikinya gwa ikinya, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Iyo to mĩario
na nikio ndaguo tondu mundu ugukua turi Azimio ri na ithu turamenya Azimio nta yakuire ri na ningi Azimio ri ngieragwo ngani yacokete mwena wa kiria ri mwena wa thirikari ri andu ingi matiamenyire ringi ni ateugaga no ni muthuru ona akuraihu muno na mingi ni akimenyete ringi maundu uria mayo githie ringi kana Ngai akakamugwiriria ucoke umenye o hindi arauga uguo ri ha ni harugama Secretary General wa ODM andu aya angi othe in fact ODM kuokire andu atatu grupu ithatu he grupu imwe yandikitwo wira ona tugicakaya mathiko ma Raila matongorio ni mundu witagwo Opiyo Wandayi akiaria TV ni akiuga na hindi ni gucakarira niguo mathiko ma Raila mathio akiuga ithui turatigirwo thirikari-ini ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga niho tuguikara na akiario ni Abadi na akiario ni Joho na akiario ni Oparanya he grupu ingi yaririe ya andu aria manaruira wiyathi wa bururi uyu metagwo Orengo Anyang' Nyong'o Ososi onake ni aririe makiuga taru Orengo kira kwaria ni augire baba ni endaga muno go protect kindu gitagwo devolution na no tugo protect aya cio ngiothe makiaria makiuga baba ni endaga muno bururi wa Kenya mundu maria mothe aruire makoro ni muturaruira acio ni andu aria maruire wiyathi wa Kenya ati mangienda matigera ritwa ria urithukio o mekwenda gutura marwagira Kenya no ageni maugire me thirikari-ini hagicoka mundu mwe nake wokirire akiuga 23 days baba atanahuruka mari nake hoteli guko Nairobi na akimera ati no merite ati o maga thura kana maga support William Samoei Ruto 2027 etagwo Sifuna na Sifuna akihanate kuigirwo ni atongoria no hanate kuigirwo ni atongoria ungiathire comment section ya andu a Ruo Nyanza mera gatongoria marigira Sifuna nyinyi ongerereni tumbo zenyu Sifuna anaongerea ODM nyinyi ongerereni mambo kuko ndiko umeire grupu ithatu na grupu ile ekoni na ODM neno yaugire ithuĩ twatigirwo thirikari-ini so no ese ODM ne guthira ni athirire ne athirire ti ate ODM ni guthira ODM nona haria baba athikeirwo ODM hau niho yathikeirwo abonyitire o hau nyitire o hau wawanja uyu wira uhana kugeria kunyita ndogo stoko irathie guthie kurihwo kurekururia tandi noho igeretie kombata kari moguo wara ina rwimbo rwakwa ndina stoko ekomete haha no rira ndirenda kugura ingi ngakora ndire kindu no ndina thiri ati thiri njira Avenues maraitirira 2.5 billion tairathimo kuma matu-ini guteithia biashara ta ici citu cia agri dealers wholesalers processors na distributors wena agri SME registered na ni uthubukite handu-ini ha mwaka umwe riu no uhote gutungatira customers akwete kuhumia muhuko waku no uhote kugura stock na ihenya hihinya *789*89# ku apply kana hore 0795 021 243 Avenues supporting agribusinesses to keep trading, restocking and growing sustainably. Bado uko Katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha profile, chagua payments and subscriptions, alafu payment methods, bonyeza add M-Pesa Express, alafu bonyeza enable. Usikose, pata Neon Smarter 2 leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Aya, ke tukihariwe mheshimiwa Ikonya, we rona gugucenjia atia kana ke tayari gicenjia atia thengio na itaracogia kiuria ke njokia kiuria ndirona gikiuria handu ni andu a Kiambu ni ndiragweta ndeto icio ndina interest in by the way for avoidance of doubt mundu athikiriria ni ngakorwo ballot box ini githurano ikije no heiti igirita gakorwo ngirugama kia MCA na kia women rep ici ciothe no ndugame kugo for avoidance of doubt haya netuthie na mbere tu ndeto ya mundu gwitwo Raila. You see one thing to fatie kwamba ku understand atiriri ni fatie kuyuria atiriri Raila arari u ritwa riri riretagwo enigma is something you need to understand. Raila arari roho. To me, Raila was more or less like a spirit. Mituwena tuonire ekirutwo akwite maundu mara tuonire magikwo kiriro kiria na kugireka kwa ina andu acio kiria ria mekire nao maundu ati ni meguthie airport na marumirire mwiri kilomita makiria ba 40 me maguru
it can only be a belief system. Raila areteketio tari roho fulani. Raila was a spirit sort of. Ona korona wanira maundu maria mekekire ona aleketie gukua. Ene uyu mundu ukurumirirwo ni andu akamagwithia ithurano ithano na matimumurekagia. Ene uyu mundu anarehe andu farafara makahurwo na makoragwo na matire mamurekia. Raila was a spirit kind of. Itari roho fulani. Na rukuguo hingo Raila arathire reke ngwe examples na gukuhe example na maandiko. Ngithoma in the book of Numbers chapter 11. He mundu Ngai atwite githemba kiu wetagwo Moses. Moses no warutire ciana cia Israeli kuma ukombo-ini na agicikiria. Mutha herimwa atetirie Ngai na akimwira ati wira uria uhete ni wira muritu muno. Ngai akimwira atiri ikatiriri thie wethe arume 70 mukaroka nao rucio tugatungana na inyue hema-ini nigetha ngwethere andu guguteithia. Makinya Ngai aigire atiriri Ngai akire atiriri aigire bandiko maiga ati akiruta roho uria wari thiini wa Musa akiugaira arume acio 70 kindu. Uguo ni kuga atiriri Musa ni ahetwo capacity ya gukua andu acio eika. No wa complain roho ndwa rutirwo ni kundu kungena Ngai ndokire na maroho mangi. He drew out the spirit of Moses. Niguo bandiko maiga akimatingiriria. Roho wa baba reke ngikwire roho wa baba gutire mundu njoki ukua eika riu. He's gone. Tareke tombe tuyurie kiuria kimwe. Andu aria mari farafara na andu aria mariraga na magirikaga ni arurire ruriku for example. Ndenda gukuonia riu ugikiukia ODM aria kirambiria. Andu aria mathirikaga uguo na aria magirikaga ni baba mostly are from the Luo community. IG predominantly. Tandu ariri andu a ODM a Mombathai no monire mefara. Itheti ODM dekire andu a ODM a Mombathai tandu predominantly Mombathai ikoro bari okuwe he andu wonire makigire koguo cio magirikire andu a ODM magithie etandu nao ni kuri dominance ya ODM kuwe no amonire makigire kana me farafara ndu amonire uguo ni kuga atiriri ODM kana mundu uyu gwitwo Raila atigitwo andu aria riu marumirire uhoro wake nginya after death ni andu a ruririrwa meaning aya angine ma fall off to begin with. Tando riu morning ya andu tutiamionire andu aria a North Eastern Town maigane ODM no amonire nginya farafara kana makimuni kana maikati toko makimona gitofauti tikuna kwira atiri kumun tofauti ethe no amonire nginya makiaria kana maikati. Let me tell you something akwira atiri roho cio ni urathirire na gutire mundu njihota gukua roho wa Raila eika ukugayanwo ni andu koguo tukona tukurufu tuije tu andu turiga into ODM tareke kwire ni kwa ina musamanio ODM mande na musamanio cio ODM mande ni macokanire hamwe na gutire matie na ngarari makiuga ni meguthii na mbere na megukorwo makirumirira maundu baria bararitio uguo niguo guthia kundu guothe gwakuo ona ciana iria itakoragwo ona kuu kwanyu itura ona andu aria makorwo mahitanitie muno gwakuo itho wa mucie ngikua macokanagirira na makaiga mathiko-ini ni undu wa gukua gwa baba tutigocoka kurwa na ki no ihinda ria kihanirithira gatonye andu magacokia bara oria baturaga kono na bari sige ndureke gwira riu ni haria rihetwo riri twihinda ria kiha Oburu ndangioya roho uyu wa muru wa nyina ona we mwenyewe araguitwo ni roho ucio tiga riu ki we mwenyewe ni roho ucio niguo aramuturagia nginya mbunge ni wajita rikuo uguo ndangihota ona hanini aria mukuru uguo ndakwira atiriri riu thaici ndakwira uhoro wa Raila na ODM na ndakwirire last time njikwira atiriri gutiri kindu gitagwo ODM Raila korwo arari na kiama gitagwo ng'ombe nikio mangirari Irwanyita it was not about the party, it was about mwene kiama ucio wetagwo Raila na riu athie kiama kiu kirathirire uguo riu thaici andu ayoro na macokanirire haha no roho wa uyu wake horia ukoragwo micio yothe riu andu ni mamba gucokanirira no roho ucio wathira ona wake ha mundu ukwirirwo mutumia ni akithiaga ukahika ringi kana muthuri wa ngwirirwo ndi athiaga katia kahikania ikahona na geka so it's a matter of time no he undu ndenda kurikia naguo njuge atiriri he handu ngwenda twicirie takiria Raila after death oria arathia go cleanse andu Capitol Hill mundu erwa ati ni corrupt ugacoka ugathie Capitol Hill mahihia maku magathira is the same thing ira happen na Raila ati nginya thaa ici akuite mundu rena kuonania relevance urathie mbere-ini yake he still cleansing people even in death ndwajita but nikirega andu itu we must think ona tugithinikirerio tukirwa ati andu itu agacagua nao naki no nginya mathie na kou no wokire mbere-ini ya Kenyatta no wokire ya Kibaki kana ya Moi. So what are you saying? I am saying gutigatuike ati riu ati no nginya uthie ku nigetha ukorwo uthambio Reke njuge wakiri twajitara gutikage mundu guthingereria ati no nginya athie ku apana ati nigetha ondeke ati gacagua wa guthie ku ati anga kwe mutraibu apana this person is down dead. Aya theke na matiokire gwa Kibaki na matiokire abotika nyabe thie kwa kiri njuge kana tekanya na ndeto tugutithio hanini ni thaigiri na ndagika 52
Matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nemo maguta maria marutaga wera ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara uri fresh, uri mutheuku, ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe, uri na Sawa Lotion. Aya, ke tugithie na mbere o ringi nguririkanie ati thibitari wa Aga Khan University Hospital ni magagikorwo makirehe ataramu kure mwena wa Nanyuki agikorwo ni ukoretwo ukigio ni mathina ma mahindi, mathina ma marungo, maundu macio mothe ni magoka gukorwo makiromboyo ni ataramu aya maroka nigetha maguteithĩrĩrie we mwena we muikari wa Nanyuki na matura maria marigicĩirie thibitari-inĩ wao kuria mwena wa Nanyuki. Ataramu acio mahindi niguo magagikorwo makirutĩra wĩra ũyũ. Kameme kayukamu kameme kigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town kameme 99.4 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Aya, ke tucoke kwi wakiri na ihenya no ni ndikurenga hanini nigetha tukorwo tugithie mohoro-ini koguo ngĩkorwo tarĩkĩtie no ngũgũcokeria mweke rĩngĩ. Yes, na kambuni ĩno ĩtagwo Uwezo Maize Millers nĩo marakũrehera mũtu wa Uwezo Maize Mill, mũtu na mbembe ũrutaga ngima classic. Mũtu ũyũ nĩ KEBS certified, matigagĩrĩra mũtu ũyũ ndũrĩ na thĩna ũrĩa wĩtagwo wa aflatoxin. Yes, wakiri akajuga te bana gatonye icio ya Raila amjana mwa discuss hago last sure we did talkire uhoro wa Raila ri as a person todo Raila ni ODM ukiari uhoro wa ODM ari uhoro wa Raila hatikoragwo meciria meri hau uguo na oguo ikonyaro igari Raila akoretwo ciama ithano go ithathatu na okiria athia na andu ake ono muthi angeraumire ke ODM auge arenda kuingira KANU. Andu acio othe mangeraingiria na igwa mainite KANU wega muno riri kiama kiega muno kiria kiarorire bururi. So that is Raila. Okay. Na Raila maisha make nona akua ewa miaka 80. Maisha make ma siasa marari ma miaka 40. Maya magi 40 ni na kuma guciarwo nginya haria riu ambiririe siasa moni miaka 40 akiambiria rwa miaka 40 something. Kogo maisha nuthia maisha make athura siasa. Kogo Raila ria towe ki siasa aka within 40 years thereabout. No Raila akire kindu kinene na ni hori ODM erokira. Raila arari culturally nuona maundu maria mekitwo gikuo giake ona ndugutire mundu ungi thiini wa Luo Nyanza uru wekirwo guo ona Jaramogi ithe akua ndekirwo maundu maria Raila arekirwo ni muingi wa kuu gwake. Koguo gi culture na traditions Raila arari the figurehead mundu atongita no rugametie culture ya oguo na nginya ni ona uhoro wigie we kuga ni arenda guthikwo na mathaa 72 arari kaundu very controversial tondu andu mararigirwo ni Raila hihi goigo oguo na tuwe Raila twagirwo ni gukorwo tukimumuona tutana muthika twagirwo ni wikara nake wiki ithatu at the minimum koguo athiko mathaa 72 urari uhoro mwe muno monyitio ro wanini oguo agekone koretwo kirituhirwo ni maundu megi insurance ugagikorwo wina insurance ya ngari ya ugima wa mwiri ya nyumba maundu macio mothe magagutisha makanyagana muno. KCB ni huthitie ndeto ino kuhitukira KCB Bank Assurance na nego kagutaririe uhoro uyu wa KCB Bank Assurance no ukigire ruhonge ruothe rwa bengi ya KCB kana uhure namba ya thimu 0711 087 Yes, kogo manenda gwikaranga ndenda hatu ikaikare nake ta wiki ithatu gatathikitwo tigano watu gituhika Raila arari kibeca kuri andu meyaka kibeca thiini wa bururi uyu ni undu wa Raila peke yake ati ni tawe bengi yaku te oragathiriria hau Raila no rari institution yake beca ari andu aingi muno gi siasa politically kuri andu marutwo kuma thi mambatirie iguru ni Raila ona campaign matiikaga
Mundu ayo guoko gwake na igũrũ ni Raila ni ahituka angi makorogo mathia Nyanza mugaga atiriri ndigweka campaign tondu ndi kuria Nairobi ngiteithia Raila ngiteithia baba kubanga maundu kugona kuria muci matikaga siasa social na maundu maingi muno manene Raila was an institution yake we mwenyewe uhoro uyu urahutia president atia tondu he de twati life support ya president ni Raila. Very good. Luado kisiasa le ona Ruto arali one of those marali part of Raila's in support. No anyita ndero gitoka Raila arali ke politics arali an institution. Otole arali institution ke culture na maundu maria magi. Na ke besha. Hari siasa Raila ni ho ranyitire Ruto go. Korwo Raila ndoigire Gachagua ahagurwo ndangĩhagũrirwo. That is a fact. Okay. That is the position. Ona kiria giatumire Gachagua akarutwo ni Ruto ambire akĩingĩria andũ a Raila mokeru marute Gachagua. Koguo uria turega ni atiriri ODM hau niho raingira tondu iyo ni question ya tukiuma nayo. Okay. ODM Raila weheria Raila na institutions icio ciothe nginya andũ arĩa mararĩ agĩciasa a ODM mekomba mathie thi. Koguo corona ciama nyingĩ mũno taruo nongerera by elections iria irekwo rĩu Kasipul. Kwena ciama nyingĩ mũno hakuhĩ ta ciama ta iria irarogamia andũ nĩ ta hakuhĩ ciama ta 10 ũguo almost which kana candidate I think that number ndirorete wega no othe mena ciama icio mearĩire ũguo na noguo gũgũthiĩ kũhanĩte going forward nginya gĩkĩ kĩroka ũgakoragwo nginya na andũ makaingĩra na ciama ingĩ Gĩthumo in Kisumu na kũndũ kũrĩa ngũgĩna cia na kũrĩa I mean all those areas koguo rĩ ODM ĩkũgwa kana ĩkũharagana na maundu maria mangi marenyitĩrĩire harĩ Raila makiharagana oria kwiragwo atĩrĩ ng'ombe yaku nguha ciothe nĩ gukua cikuaga ka nguha icio ciuma mũtwe-inĩ kaciuma mũting'o-inĩ kaciuma rũa-inĩ anywhere ciothe cikuaga gĩkuũ kĩmwe koguo ODM ĩgũkuĩra hau andũ arĩa angĩ marakuĩra gĩsiasa na nĩ ũraiguire nginya mũndũ ũrĩa ndaiguire mũndũ akĩra Gladys Wanga atĩrĩ tiga wĩnyitĩrĩire hau atĩ tiga gũtinda kũrĩa kanga Jaramogi thikũ ciothe mũthenya umĩra ũcoke mũciĩ mangĩcokerio gĩtĩ ta kĩa running mate wa President William Ruto tũgĩkinya 2027 you see nĩ harĩ difference ya rĩrĩ ya kũnengerwo gĩtĩ na gũkorwo mũrĩ a Raila tondũ gĩtĩ kĩngĩnengerwo ũguo kĩngĩnengerwo mũndũ ta Gladys Wanga ũguo arũgame na kĩranengerwo nĩ Ruto hari meciria mao ni marona Ruto this is just a running mate ni marona Ruto up there okay koguo mena meciria very open and wide nikoragwo makira Gladys coka muciĩ ugatumĩkire andũ aku kairatu tuthie mohoro-inĩ nĩ njũĩ kama ena wonio nake wa ndeto ĩno na ndĩramũhe kanya nĩ ngũmũnengereria kanya nĩ tũgũcoka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya na ũririkane kambuni ĩno ĩtagwo Uwezo Maize Meal ĩthĩaga mũtu ũyũ wĩtagwo kambuni ĩtagwo Uwezo Maize Millers nĩo mathĩaga mũtu ũyũ wa Uwezo Maize Meal no marĩ na mũtu wĩtagwo Yetu Plus Premium angĩkorwo wendete ngima njega ngima ya white ũgũthiĩ nduka-inĩ wĩtie mũtu ũyũ wa Yetu Plus Premium gakua rĩngĩ kĩworaga ningĩ gatarĩ gathimũ karĩa gakwa kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngari ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi ko ũtaiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Great Fortunes Properties ni maragwĩtĩra kĩhingũro kĩa mũgũnda wao mwerũ Jumamothi ya tarĩki 1 mweri wa 11 mũgũnda ũyũ wĩ Kithioko ndagĩka 10 tu kuma Kithioko town kwĩna maĩ na thitima mathukuru thibitarĩ shopping center na neighbors nĩwe metereire 50 by 100 iradio 250,000 nowe ũkagũra Jumamothi ya tarĩki 1 mweri wa 11 ni ũkaheo cash discount ya 20,000 ũgũre 230,000 andũ magacemania wabici-inĩ Ruiru Town Gĩtuamba Plaza thaa 2 cia rũcinĩ ũhoro makĩria hũra thimũ 0707 333 888. Great Fortunes Properties twĩ ndaraca ya gũkinyanĩria iroto ciaku. Kameme kayo kamu igena Kameme TV turakũrehera Mataha Festival
nĩ tarĩki 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Tony Young akwĩhũrĩre mataha ma njahi. Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre mataha ma njogu. Kamoko akwĩhũrĩre mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre mataha ma njahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andu atano ni shilingi ngiri 6. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire mataha maitũ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB umenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gĩũka kũhingũra wĩra tũkorire kanjũ gũkũ na thigari na mĩtĩ ya macembe. Matwĩra no nginya tũthame, no nginya twehera. Hatutakuwa na huruma kwa mwalimu yote ama mtu yule mwenye anaweza kujihusisha na vitendo kama hivyo. Na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuona matirenda kumbũra. Tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte ihinda inene mũno. Rĩu tũraugire ciigana nĩ ciigana na tũmanogu nĩ gweterera. Tũmarakaru mũno nĩ tondũ ũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire nĩ maingĩ. Niko tũreciria ũguo tũrahũthania mbia. O ithuĩ wenyewe na gũtirĩ mũndũ ũtũsposete atĩ ateratũrutĩra wĩra, ithuĩ tũrarutĩra wĩra. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Kaluma. Onjoria thoko-inĩ ya Ngong gũteta thirikari ya Lenku makiuga makoretwo makĩenderia ndumainĩ na ikundi cia marĩa matũrigicĩirie Molo gũteta kwaga gũkuruhanio nĩ thirikari ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Kuma Nyambare nginya Kĩmende nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Onjoria thoko-inĩ ya Ngong nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũmatiganĩria magakorwo makĩenderia ndumainĩ kumana na thitima gũkorwo irengetwo, ũndũ ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩhanĩka mahinda kwa mahinda ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kĩmarũ aratarĩria. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Ngong Kajiado ya rũgongo nĩ macakaĩte mathĩna kĩheri marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa thitima na iria irĩkĩtie kũrengwo makiuga kuma rĩrĩa maingĩrire thoko-inĩ no kũrengwo gwa thitima gwatuĩkire mũtugo. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ona ithuĩ rĩu tũgakĩrigwo ta onjoria Ngong rĩ, gwitũ kwega nĩkũ tondũ rĩu nĩ tũkĩrigĩtwo tũkaĩte nĩ tũnogete nĩ gũkaya. Tondũ maita maingĩ gũkona no ũnengerwo noti fake na woe ũcokaga kũmenya thutha mũtheri noti ti njega kũringana na thitima irĩ gũkũ. Gũtirĩ na wonjoria rĩrĩ thitima irarengwo na twakinyira gwa kanjũ rĩ tũrerwo rĩ thitima ile street lights cia bara nĩcio itarĩ ndĩhe, rĩu tũkareherwo thĩna wa thitima cia bara magatũrengera gũkũ thoko-inĩ turakĩrigwo atĩrĩ oko tibiru ya thoko marakĩrenga thoko nĩ. Matetetie thirikari ya kaunti ya Kajiado makiuga thengia gũkorwo makĩrĩha kanjũ oro mũthenya gũtirĩ ũtungata makoretwo makĩona. Ũraigua nginya ngiri magana irarĩhwo no mbia ici ngoria ithiako kaĩ kũrĩ andũ marekĩra mbeca mĩhuko yao kando gũgatuĩka kũrĩ either arĩa makĩrĩ na kĩrĩa mũno a county government. Koguo haha harĩa andũ magwĩte kĩgerio either nginya aya arũgamĩrĩria thoko ĩno nĩ kwagĩrĩirwo gũkororwo nĩ kĩgĩtũmi tondũ he mũndũ ũragũthwo bundianda agakira atĩ ona thitima ciora ona kana mũikare ndumainĩ tondũ ndũngĩũka gũkũ rĩu kũitu. Rĩu tũkinyĩte handũ tũgaikaraga wiki ĩmwe twĩ sawa, wiki igĩrĩ ningĩ twĩ ndumainĩ. Rĩu ona nĩ tũrigĩtwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, karĩ ungumania ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere thaa ici tondũ ona tũrĩ andũ atukanĩre tũrĩ onjoria a Ngong. Na rĩu makĩenda kĩhoni gĩa gũtũra gĩa thĩ ĩno gũcario kuona biacara ciao ikoretwo igĩtharara kumana na nduma. Nĩ arĩ nyamũ ĩtagwo kĩrĩa generator ĩkĩrĩ gũkũ thoko ndĩ ũndũ tũteithagia naguo ĩigana mbathi
na gwikira maguta uti mundu wikiraga ni yaki yakireirwo ku ndino toho iho arimwe generator ko nikoteke ni endio kuria guthie matwikire solar. Solution ya maundu maya kungikorwo ni tukirihaga muthenya na ni marakiremwo ni gukiriha thitima ri solution iri ithuĩ tũngiona nĩ either matwĩkĩrĩre solar handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado. Niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Munyoteri wa tigiti wa DCP kuhuranira ugavana Nairobi Irungu Nyakera niranĩire gũgacaria kĩhonia kĩngĩ wongerereku wa ciana cia kũrũra barabara-inĩ gũkũ Nairobi, akiuga thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra itiranyarirĩkĩra barabara-inĩ. Akĩaria kaburi-inĩ ka Lang'ata thutha wa gũtongoria gĩkundi kĩa Irungu Nyakera Foundation harĩ kũhurũkia ciana ithatũ iria ikuĩte na njĩra itiganĩte gũkũ Nairobi. Nyakera ningĩ nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ ya kaunti ĩno kwaga kũmaĩrĩria harĩ kwĩyandĩkithia kura nĩguo magakorwo na itemi rĩa kuonania mwathanĩre ũrĩa mangĩenda. And during your period, tafadhali Peter amesema tujiandikishe kuchaguana kwa pamoja. Bila kuchaguana tutaendelea kupata watu wenye hawana haja na sisi, si ndio? So tujiandikishe tuweze kuchaguana. Tunafika ile mwisho wa mwaka penye tunaendanga ile initiation, si ndio? Ile ya kutairi. So pia hiyo ndapangana, tutafuta hall moja mzuri sana, nitakuja na washika wenye wanahitaji kutairishwa, na mimi hiyo pango yote nitawapangia kwa pamoja, na tutaendelea kuwashikilia, tutaendelea kuwa support. Ikundi iria ikoretwo ikihanda mĩtĩ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra na thirikari nĩ kwaga kũmakuruhania harĩ ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Ningĩ no marakinyĩrĩria bata wa kũrorwo werũ kwarĩanĩrĩra rĩa President William Ruto rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau ta ũrĩa mwandĩki witũ Bernard Waweru aratarĩria. Ikundi iria ihandaga mĩtĩ na kũramata marĩa matũrigicĩirie kuma Molo kaunti ya Naikuru nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa mũbango wa kũgitĩra mũtitũ wa Mau ũratwarithio nĩ thirikari gũtarĩ gũkuruhania ikundi cia mũingĩ. Na ithuĩ tũtiraheo nginya kĩbaũ mbere gĩa kwĩyaria. Rĩu nĩguo ũrĩa ndĩroria atĩrĩ mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo milioni cigana ũna rĩ nĩ gũte tũgũte, nĩ mĩtĩ tũgũte, andũ akwa nĩ mĩtĩ megũte. Niĩ ndĩ mũteteri wa ngurubu. Peter Warũĩ kuma gĩkundi kĩa Molo Forest Association yaugĩte mĩtĩ yao ĩrathũkĩra na natharĩ-inĩ o rĩrĩ thirikari kũgerera mũnene wa aruti a wĩra Felix Koskei yugĩte bũrũri ndũrĩ na mĩtĩ mĩiganu ya kũhanda mĩtitũ-inĩ. The challenge that we had and we are sorting out is availability of seedlings. We are now trying to sort out by first of all getting seeds, making them germinate, and then we start now having enough seedlings to move faster. That is a challenge. Tariu Kifuja kwena mĩtĩ yakwe milioni 1. Mĩtĩ yo thaa ici na tutire twagũrĩrwo. Na ikundi iria twĩnacio haha rĩ cina milioni ya mĩtĩ. Tariu ũngĩthiĩ Kifuja nĩ ũgũkora mĩtĩ ona nĩ ku overgrow nĩ gũte marate nĩ ũrĩa kũrire. Ona Eldoret twĩna group mĩtĩ ya werenda gũteo bara nĩ gũkũra kwaca ya ndũire. Kũhana ũguo anyitĩte mĩanya maugĩte itua rĩa President William Ruto rĩa kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ nĩ rĩbatiĩ kũmũrĩkwo werũ kuona ũthũkangia mũnene wa mĩtĩ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Koguo andũ mũtigetĩkĩre rori cingire mũtitũ kana nĩ ya thigari kana nĩ ya jeshi kana nĩ ya Kenya Forest. Mũtambĩte gũikara na thirikari thĩ mũmorie mwaingĩra mũtitũ ithuĩ 10% ũngĩaka kĩoro haha rĩ 10% ĩngĩaka cukuru haha 10% ĩngĩanjia natharĩ ya avocado haha rĩ ĩkũ. Ithuĩ twĩ andũ arĩa mendete mazingira mũno gũkũ Molo tondũ gũkũ nĩ kwa rĩera rĩega rĩa mbura. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhanda kana nĩ gũtema tondũ nĩ tũrarigwo nĩ ũhoro ũcio wake arauga. Nĩ tũrenda maita maingĩ president akoragwo agĩstik na ũndũ ũmwe getha andũ makarũmagĩrĩra ũrĩa we arauga rĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩkũ rĩu wa gũtema kana wa kũhanda. Nĩ twarigwo mũno nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩratemwo na nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩkũhandwo. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Molo kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Na mũthio rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KPSEA na KJSEA irathiĩ na mbere arutani marathingatwo kwaga gwĩkuruhania ona kana kũhithania ũici wa igeranio ĩndĩ mahe arutwo kanya ga kuonania ũrĩa makoretwo meharĩirie nĩ ũndũ wa igeranio ici. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Narok ya gatagatĩ Ladan Mufea akiuga arutwo nĩ meharĩirie ihinda iraya nĩ ũndũ wa igeranio ici na ũndũ ũcio riboti cia ũhenania itibatiĩ gũkorwo ikĩiyũkio na ũhũthũ.
Mambo ya udanganyifu, nataka kuhakikishia wakaaji na wananchi wote kwamba wasikuwe na shaka. Hayo mambo tumeongea na walimu wetu, tumeongea pia na wanafunzi, na kama kuna wale ambao watashikwa wakijaribu kufanya udanganyifu, basi wanajua ya kwamba sheria itachukua mkondo wake. Nataka kusisitiza ya kwamba hatutakuwa na huruma kwa mwalimu yote ama mtu yule mwenye anaweza kujihusisha na vitendo kama hivyo, manake kufanya kama hivyo ni kuharibia watoto wetu maisha. Ni muthia mohoro ma thaa ithatu amukire mohoro mangĩ ikiegera thaa inya njĩragwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩyũria twakinyire haha atĩa, no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Uncle, oi, goria kioria. Jori. Banana re. Etago banana niki. Kwa ina muthongo wetagwo banana. Andu makehitia. Ithuĩ tũkĩeheria na makari ndeciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigo. Kwaria mwana ni ndiũĩ nĩ kuga atĩa tũgathiĩ kũmenyera kũu. Ndipanga. Tũkĩhingũra quick mart ya banana. Mũikari wa banana na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara-inĩ ya banana nja wa Quickmart Supermarkets. Nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJJ. Oho special appearance ya Githuoman na Dada Sara. Nĩjũĩ nĩndahĩtirie. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Banana Road, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kayũ ka Mũingĩ Kameme. Hey my dear, kaiga size haka wĩkĩrĩte kĩ tondũ kagĩa cama ũguo. Maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena mũcamo mwega, mũtararĩko mwega na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekana na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekana na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ ta Samwest Distributors, Visual Flame Wholesale Dagoretti, Fairmart Supermarket o hamwe na Mwindi Mweusi. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Ndũgakwame biacara-inĩ nĩ kwaga mbeca. Avenues nĩ Agri Trade Lending Company ĩheanaga short term flexible loans ithondeketwo nĩ ũndũ wa agri businesses. Avenues makũheaga ngombo cia mwanya ta Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing kũringana na mabataro maku ma thũgũrĩ gũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria biacara yaku. Ũhoro makĩria nyitanĩra na Baby Top na Chef Gathemba tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. We mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno. Experience ino yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ikundu kwega. Undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta mbeca ciaku muhuko uririkane tucionete na huthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Top Care Lands. Nĩ thaa ithatũ
na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe nĩtũmenyane. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Christine Wambui wa Nyokabi, thomagĩra thukuru wa Petans Driving haha Ruiru na ndĩrathomera gũtwarithia matrailer. Motivation na training ikoretwo atia? Kia mbere nĩ gũtikoragwo na airĩtu aingĩ mwena wa gũtwarithia matrailers. Nĩ nyonete kwĩna job opportunities. Training yo nĩ njega biũ tondũ onao instructors nĩ ega biũ, matigũkũmaga okorwo ndũra understand nĩ megũgũteithĩrĩria nĩgetha ũmenye. Tũcerere Ruiru kũng'ethera stage. Twende Juja, Gatundu, Thika, Makongeni, Githurai 45, Eastern Bypass Kamakis. Thimone 0721328383. Ikuno kerore andeto, idero kerore andeto, wegiritania na kameme, etatekea wega. Wenda dayo, wagola no kameme, eto ginyaneru, nakayo kamoike. Aya heke tucoke thĩinĩ wa brother ndĩ harĩ kama wa mwaura no nyende ũrĩkie na ndeto ĩno yothe no ndeto ĩno ndenda ũmĩrore atĩrĩrĩ cabu ĩno ĩratanywo gwĩkwo rĩ nĩ kũratuĩka hihi mũndũ ũmwe wa family ya Raila Odinga ahota gũkorwo agĩikio thĩinĩ wa cabinet ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie gũcokanĩrĩria kura harĩ President William Ruto no tũkĩrĩ hau ũrĩkie hau ũthiĩ ndeto ĩno ĩngĩ ya mũng'ethanĩro nĩ ũkirĩte ndũkoretwo ũkĩaria andũ nĩ mararigwo mũng'ethanĩro ũkirĩte nĩkĩ nĩ gũcũthĩrĩria maracũthĩrĩria kana nĩ mbara mena cio kana onao nĩ njĩra marahamba kuoya onao nĩ matukanĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ woni waku yes nyanjĩrĩrie na kuga o kũu tuma kwa Raila politics nĩ igũcenjia kumana na gĩkuũ gĩake na ũndũ ũrĩa ũgũcenjia nĩ atĩ gatonye tũtikagĩa na ngeithi ciĩna ũritũ ta ũrĩa cirageithanagio nĩ Raila icio rĩu nĩ irathirire nĩ irakorwo ciĩna ũritũ tondũ nĩ iracenjagia landscape ya ũteti wa bũrũri hi na hi no kwa ihinda rĩrĩ ngeithi nditũ itikuonekana Kalonzo angĩgeithio ti nditũ icio ti nditũ. What do you mean? Itigĩkorwo na ũritũ mũndũ ena kura nĩ milioni 2 ta 2 na nuthu ingĩthiĩ kũraya 2.5 siko cigere ona hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩte ciokire 8 tuge nĩ 2 mũndũ hihi potential ũngĩkorwo na kura kũraringana atĩrĩrĩ ici 2 iratukanio nakĩ mũndũ ũyũ ũretagwo Raila Gatonye rĩ aroka gata broko Ibro kana broke karakoragwo na kura cigana Raila arakoragwo na kura nyingĩ mũno cigana nĩ tũtu atĩrĩrĩ Gatonye mwehererie cia Kalonzo mwehererie cia Gĩkũyũ na cia Kalonzo iria arĩ nacio ndaragaga 3-4 o nĩ milioni 3 milioni 3-4 eika na nĩ arahota inya nĩ irakinyaga nĩ rikana arogamire agĩcindwo nĩ William Ruto na kura 200 yes na Gĩkũyũ kĩa mũhete harĩ na milioni 1 cia Mount Kenya enough no ciarĩ ciake harĩ na ciarĩ ciake Gatonye icio ciarĩ cia Uhuru Kenyatta no ciarĩ cia Uhuru Kenyatta cieherie mita ĩmwe ciarĩ cia Uhuru Kenyatta no ciarĩ ciake no anyita tarĩu ũngĩthiĩ Maathai-inĩ rĩ kura Raila nĩ ararĩ na kura ciake ũngĩthiĩ North Eastern the same koguo ndũngĩ modify no milioni 1 ĩno yarĩ ya Mount Kenya yarĩ eheria kama na tũtigaie mathaa make atĩ ũritũ wa Raila rĩ na icio aroka nacio rĩ ndũngĩkorwo ũritũ wa Kalonzo definitely majuzi ukugate na ihenya tucoke ona ũngĩeheria mita 1 rĩ ũratigwo bado na mita 6 Oguo kama arauga tondu yana 6.9 ndoeherie cia Kalonzo 1.5 rigire ndakinyirie tathia rithimeti kari wone Easter no area ya ikamba-inĩ rĩa heire mundu gwitwo Baba kura cigana Baba ni arari na kura cia ke generally na tiga wadi akararia hau tisi ya riu ndari no anyita no turaria influence ira arari nayo bwana Ikonya ni arari na uhoro ucio riu ni kuga atiriri Gatonye kiuria ni giki kura icio irathie ku neo landscape ire iracenjia na ni ndirona thiini wa Nyanza twanjiririe na Nyanza ni kuri Ruo Nyanza iria ni Siaya Migori Homa Bay na Kisumu na wahota kuona o county ina mutongoria wayo wa ODM wahota kuona Orengo akirugamia Anyang' Nyong'o igenenie
mundu witagwo Gladys Wanga auge newe mwena uri ungi wa Migori wa Homa Bay na kuria Migori gutikire maundu maingi tondu ni kwa etagwo Ochiro na mundu ugwitwo Junet no kwa kiumite koguo siasa cia Nyanza nicio cikwanjiriria gucenjia o mundu agiuka hariwe na oguo Mheshimiwa Ikonya augire ri Raila was ungirora wega nta spirit ari ndrai na a particular guy from direnda kuga no kuma kuria Nyanza aranjiririe atiriri andu acio ni marahitirie muno baba ndarendete tai na ni maramuthikire nayo na kinya riria makami uhora ni megukorwo mohetwo muno koguo ni metereire baba ni akarutwo tai yere Africa nata you see that meteketie atiriri no muhaka makohora tai iriko riu koguo ni kiundu kirakoragwo riu to gukorwo ati niwe as a person no ni arani na kiundu gia ku influence andu na makamuona na njirenge na ndirakwira kwi andu makinyite makona ndagiumagara ndagithiku arathire ona he mundu oigite ne mundu oigite ne kuriuka ona ai maigite ne kuriuka tondu maramwitikitie kiundu kihana uguo no riu kinya ku maramwitikitie uguo ri siasa ni gucenjia na kinya by election ni gukwira atiriri guku ni gukurugamwo ni ciama ni cafoga kari mundu wa nyumba ya Raila angiheo tondu ni kuratuika ne kuheo gitiri angiheo giti no oke na kiundu giki kia goodwill ya ithe hari undu weru haha ona Oburu ndari thiini wa ari na roho wa Raila ina ni uraumire koguo na njira nguhikura ici ni ciora president tutingiuga ni ciurite gukuringana na uria meguthaka siasa cia Ruo Nyanza ni undu wa kigatonye twareheirwo eri ni umwe ni Opiyo Wandayi na mundu gwitwo Badi hena influence mari nayo riu me thirikari-ini hena influence Oparanya ari nayo at a personal level thirikari-ini hena influence Joho ari nayo ati no agucie kura out of gwitwo cabinet secretary tuticoke gwitu ndirakwire ringi twina minister ingi mugwanja twina mugwanja hena influence ingituma macenjie murugamo wa kirima kiu uguo noguo gugukorwo kuhana kuria na haha ni harakinya handu atiriri gatonye matuo maria atongoria itu megutua ri whether to support the government or united opposition mundu ahota gwiciria ni andu aratuira matua no ni itua riake ta mundu kiumbe no matter how high you are in terms of ranking ya uteti wa bururi riu wahota gwikora wathie wiika watiga Wanjiku wa Nyanza kana Atieno wa Nyanza ewi kundu koguo gukuringana na atiriri gatonye maundu maria megukorwo magicenjia kana dynamics cia gisiasa iria igukorwo igicenjia ri mundu uyu mwithiri ari ona agenda tondu ucio niwe ungicenjia maundu maingi Mukenya wa kawaida ri ari ona agenda ya gutitimura thirikari tondu Mukenya wa kawaida gutiramakania kana wi Mujaruo wi Mugikuyu wi Mukalenji mundu uri orona kahinyiririo ni thirikari ino ri aimire hatari na ukabira ri hau niho ki iria nene ri no uyu kuhota kumuiguithia lastly he mundu retwo Ruto na he mundu retwo Uhuru agithaka siasa agikonia gucoka siasa-ini ri no magayane kura ici na mundu wetagwo Ruto as toria turonire thiine wa macakaya mathiko acoka ningi acoka thutha wa guthikana onwo kuu mena kiundu kiu gia kumwenda no ni atiriri kuri kundu angimera mathie na mathie take wakiri ni gukaro gikama nigetha twambirie ino ndiga ricafu ino irero ya cabinet ndiraigua ministers amwe agicigo kia Mount Kenya ni tamaraga toro ne gwiciria president no akinye handu one matiramuteithia maukite merite president kura ndirakurehera haha nengera gite giki kura ndicirehe magihutio matunona kama gukorwo ni mathirite biu tondu oroga magihutio meherio matunyuite ici no ni amagiko mathite o enyewe of course mathingiko aria marehirwo tika muno niona makihutio twambiriria hau no it's possible possibility ho nene muno ya kuhutio na no mage kuhutio othe oria marehirwo mahutio maybe a few or one or two no leke njugi atiriri othe mari ateti tiga hihi mutahi wa Kagwe wehereirio ateti kidogo ri age mari ateti meaning
mangĩehera thĩinĩ icio rĩ ona mũndũ ta Linjirũ rĩ Kinyanjui hĩtanagia marĩtwa macio merĩ Kinyanjui rĩ no akoragwo rĩ na bata na gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa governor even now ndigwĩciria atĩ harĩ ũndũ ateti aya Kabogo na Kinyanjui metereire atĩ nĩ marĩkinyania harĩa mũico na William Ruto. I'm very sure they have their own ambitions which are political. Koguo rĩ mangĩeherio rĩ they go back to their positions. No reke njuge atĩ mangĩeherio rĩ gũtirĩ kĩndũ thirikari ya Ruto benefit kana safe. Nĩ andũ arĩa rĩrĩ nĩ nyama irĩkũ citakoragwo cina value ũguo mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa kĩrĩa icio turoga atĩrĩrĩ matirĩ value mongagĩrĩra na hatirĩ harm marehaga. They don't harm, they don't add value. Koguo kana marutwo ka matirutwo rĩ rũrĩrĩ harĩa rũrĩ no horo rĩkorwo na no horo rĩthiĩ na mbere na haya wathi kuri uteti wa opposition tuthie ari opposition karega rukoda kuongerera kijuria kiria kiu president era sokire drawing board ine okay na gucoka drawing board ine kuga atiriri you see mbere arai na shuarity ya kindu kimwe that in an event ati Raila ni etikira makire nake gwetha thirikari ino ingi kugu ni arataraga the entire Luo Nyanza na andu acio ngigukwiraga block ya Raila ino ya githii ya kura kungi guothe ni angirokire nayo so kugu ona guku marokite kuharirira tondå nä mamenyire Mount Kenya region nä ahågåkire nä ahutatĩire president yothe marokaga kå harä ra kidogo atä mangĩonire kä ndå ta 30-40% ya gå kå kana 20% ngirarä sure bet yao yake ya second term right now Raila nä athiä okay na no president bodo consumer raw intelligence na raw intelligence ndamwira atiri now jahu ici jitia Mombasa nikionia matia ndembe kwambia gucha the way forward githi nige kwambia gucha the way forward meda matia ngi now rukugo ni kuga atiri ndama yake ni rari tuhire muno makiria rukugo uria gukorwa gikani atiri wa mbere ni atiri gikuyu kana ndo Mount Kenya region acio gucoka atiri na possibility so what do you do with a president ni ugerie kwa peace andu acio marari Raila na njira ciothe ithi ndiakora riu urandiru rohorio mwe ura controlaga maroho mangi mothe ni wathie ni toroho tutu ni twatiwo twenyu tutu ugerie kuregana tuo rikuguo option area president enayo thaici ni guthie cabinet ine yo aruti andu akugo Mount Kenya ci matamuteithagia tondu wa mbere menya mathiete agitawo mathiete mamwirite reke ngwire Kiambu ni gukurehe gitawo no Kabogo tigwe teto okay gitawo mwirite reke ngwire ngona Kiambu eterera ngukurehera yothe mundu gwitwo ria mutahiritwo uthio neutralize jamu ya Gachagua kuria Nyeri no turehere andu acio Nyeri so was Kinyanjui kuria uguo na tondu matire ni maremetwo ku deliver uguo actually no kura kurite muno makiria mundu ucio ni rambirite gwi president okay no anyita wa mbere ona wira uria muheire twira thomeire anyway ndo wanyita riu kuguo endere ability in always kugu kumweheria nigetha ekire Winnie Odinga it will make more sense to kwe president kogo twiharirie hihi mundu umwe wa Mount Kenya thino acha mwe marathie guthie agita mati haria mari ndakora tetarora umenye Gideon aroka cabinet ine yo na Muslim aroka na position ndio murathi no maroka na position so those are two positions le have Winnie Odinga ku wanyita there is an aspect here gerenda gwikwo atiri mundu wa Eastern uroka na mundu wa Eastern uroka nigetha ku persuade at least ikamba gwirwo atiri haha twina mweke thirikari ine no wanyita kana okaja kanini mangĩota kũruta kũu koguo casualties arĩa megũkomaria nene nĩ ithuĩ haya ke tuthie gwika manigetha thie kwi Mheshimiwa Majuice mung'ethanĩro nĩ gũkirokirĩte strategy kana nĩ strategy kana nĩ gũtukanĩrwo woni waku nyanjĩrĩrie na kuo ũgatona okay mung'ethanĩro ndũkirĩte mwene mung'ethanĩro ũrĩa ũng'ethanagira na thirikari no ũkirĩte mung'ethanĩro nĩ mũndũ ũmwe kwa ihinda rĩrĩ tũngĩtua kwaria ũhoro wa ma twaragie ũhoro wa ma korwo nĩ araria tũngĩraiga mung'ethanĩro nĩ ũraria na nĩkĩo njugaga ũndũ ũmwe gatonye na nĩ ngũcokera haha gĩthurano gĩa 2027 Kenya andũ atatũ ũmwe etagwo Ruto wa kerĩ etagwo Rigathi wa Gachagua na wa gatatũ etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta those are the determining factor okay tigara na kujira uhoro wa Matiang'i tigara na kujira uhoro wa Kalonzo whether Kalonzo ni eguthii kwa Ruto eguikara opposition effect ya maundu macio mothe ina andu aya atatu okay na nikio Rigathi akirare opposition ni akira na nikio ni dida giuga
strategy ĩrĩa Rigathi ahũthagĩra ya gũcokeria thirikari kana kũruta thirikari mahĩtia ndĩngĩringithanio na strategy ya Kalonzo. Kalonzo ndangĩhota. Mũndũ ũrĩa ũngĩrathire rigi ĩmwe, andũ arĩa mangĩrathi mararĩ rigi ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi rĩu atĩ no ũhote kwaria nĩ ũcio watũtiga ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, na nĩ ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ, ũcio nĩ oĩ siasa cia kanua. No ũngĩũria Matiang'i atĩ atinde agĩcokanĩria na gũkũ bara, ĩyo si strategy yake. Ũngĩũria Kalonzo atinde na gũkũ bara ti yake. Ona iria kĩtere mwaka ũcio wahĩtũka kana mĩeri ĩno mĩhĩtũku, rora akoragwo thutha wao wa Rigathi. Okay, sure. Ona ngari akoragwo na thutha wa Rigathi mbere yake. No anyita. And that can tell you no ũratongoria mũng'ethanĩro na no okirĩte. No angĩkorwo mũndũ ũmwe nĩwe ũragaruta no ũrekaire go heavy lifting. Nĩ heavy lift. Aya angĩ nĩ ũtiganu nĩ rĩrĩ gatonya. Mũgũgĩtanya atĩa mũndũ ũcio nĩ mũbatie kũmũbanga. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ngĩrĩkia gatonya nĩguo tũthiĩ kwĩ Majuice. Siasa cia Rigathi itingĩringithanio na mũndũ ũngĩ. Na andũ aya angĩ tũraria ũhoro wao mangĩkorwo gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩa no mũhaka makorwo na supporting document nĩguo makinye hau. No oiga atĩrĩrĩ ũrĩa kũhana nĩ ta Gachagua nĩwe mũng'ethanĩro. Kĩũria kĩa ona tũtige gũthiĩ kũraihu. Kalonzo nĩ arĩ Nyayo. Kalonzo nĩ arĩ Bondo. Nĩ arĩ Bondo. Arĩ kuo na akĩaria kũrĩa kũngĩ ndaririe. Na ithe ti ũhoro wa ma. Andũ mararega kuga opposition maũndũ mau mothe nĩ ũndũ wa an individual. So nĩ gũka kĩũria gĩkĩ kĩa part 2. Angĩkorwo ũyũ nĩwe ũmũkuĩte rĩ. Yes. Anyway, na no mũraiga nĩ mũiganaine rĩ hau ndikiũĩ tatiga tũigue Mheshimiwa Majuice. Gatonya nĩ wori ũhoro wa opposition. Ndoria nĩ strategy kana nĩ gũtukanĩrwo kana nĩ mbara. Ona gũtukanĩrwo. Ona gũtukanĩrwo kwĩho mũno. He professor wĩtagwo Gitire Naituri. Athomithagia kũrĩa Multimedia University. Nĩ arandĩkire ka article. Na ka article kau karaorĩtio nĩ ũndũ wa mĩario ĩraririo nĩ former governor wa Meru. Tũhete gĩtĩo mũno etagwo Kiraito Murungi. Na hega video aronekire akiuga Merus are foolish. No egire ũguo. Etagwo Kiraito Murungi. Na ka article karandĩkwo nĩ Professor Gitire Naituri. Andĩko ndĩrathoma mũthenya ũngĩ. Arauga you cannot call people ndũngĩta andũ foolish tondũ nĩ marega gũsupport Kithure Kindiki. Tũragira kũmero nĩ wanyu no andũ makame ũtirarega nĩ witũ no nĩ kĩ thirikari ĩno ĩrekĩra kĩ ĩrekĩra andũ aitũ. Rĩu gũtukana gũkorwo kũraingĩrĩra rĩrĩ umenye Gachagua atanakorwo impeached rĩ kwarĩ na opposition ĩtarĩ yonekana bũrũri ũyũ against the government na ĩtatongoragio nĩ mũndũ yatongoragio nĩ andũ metagwo the Gen Zs. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ aragia na nĩ mamũrĩte nginya gũthiĩ gũcina parliament hĩndĩ Raila akirĩte na nĩ hĩndĩ ĩyo taugaga atĩrĩrĩ atĩ opposition ya bũrũri ũyũ rĩ ĩkoragwo na mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga harĩa Raila akirĩire hau noho nao andũ moide ma Gen Z na kila mũndũ magĩthiĩ bara no na bills cirahĩtũkio ici cia cyber cia properties cia land na kila kĩndũ nyamũ ici mangĩenderea gũkira ũguo makirĩte revolution ĩrĩa ĩngĩ happen bũrũri ũyũ ndĩrĩ yoneka tondũ andũ mathiaga makinya handũ makona matirĩ na marũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa kũmarũĩrĩra rĩu o enyewe magathiĩ bara nĩ wanyita thirikari nĩ ĩkenaga mũno rĩrĩa kwĩ mũndũ ũmwe kana erĩ mareka atĩa mararia because they can be able to monitor that one or two persons. Thirikari yake na mũno rĩrĩa Raila aragia because they can be able to monitor what is Raila is saying kana arenda atĩa kana strategy. No matikenaga taru opposition ĩngĩendea gũkira ũguo for the next 2 months thirikari ĩkwanjia gũkorwo na wasiwasi tondũ nĩ arĩonaga mĩngĩ mũndũ ahome thuku nĩ andĩka ũũ Majuice nĩ andĩka ũũ na gũtirĩ mũtongoria kũrĩa igũrũ araria ũhoro ũrĩkũ araria ũhoro ũyũ koguo rĩ hau niho revolution yũkagĩra koguo thirikari mũtigecire atĩ nũkenera kena igua andũ makirĩte atĩ ũtoni agũthiĩ Rubago nĩ erĩ andũ kwĩna city andũ magakiraki ũgakokera andũ agagũkorwo na thoko ĩna current mũrĩ kuragi indo andũ magakiraki thirikari endete maũndũ macio njoke njuge ningĩ yatukanĩrwo nĩkĩ haha Raila nĩ akua tũrendaga kũinũkia andũ erĩ tũrendaga kũinũkia Ruto na tũrendaga kũinũkia Raila ũmwe nĩ athiaga andũ nĩ manjia kuga mwathani kota tũririkanaga no anyita rĩu rĩ ndũgĩkĩmenya kana no kũhoya marakĩhoya andũ makĩraga na Ngai wao tondũ ĩyo nĩ ĩrarĩ strategy ya andũ mendaga kũinũkia andũ no nĩ agĩthiaga
kugo tukiari horo opposition gutukanirwo ri ona mundu yathi bado tondu turamwikite mathabu-ini ni tukamainukio theri na ni athiaga ri bado no atutukania matukanirwo tondu twahaica ngari iguru ri uyu tukwaria horo wa kiri tukaria atia no cidaga ikorwo na ndake na effect ire gakorwo Nyanza ri iria nayo ifatie gukorwo igitukania opposition ri na nikiona nginya gimatira mari mo kwaria ri opposition iratuire ikindu gitagwo tarik a dictatorship no anyita ti dictator like ODM andu ni matura maugaga ati Luo Nyanza andu matiumagira guthurana na matiraumagira nginya hindu ingi matiumirire ona meretereire uguo turoiga matiraumagira na andu mageciria atiriri towards 2027 ati ni hindi matakaumira muno no ngera andu memenyerere muno hindi niguo mahota gukaumira muno kira kiratuma andu mae kumira guthurana ri ni tondu already mundu uria ugathura it's like guaranteed hatiri undu arathi kumurwirira mundu ucio already karone governor ni eka atia na ingira no riu mathi gukona ciama nyingi kuria Luo Nyanza riu andu ni mariumagira korwo makirwira mundu wao hindi okongira na mundu umwe rauma guthurana ki ona iragitinda akimera umira aiko governor ni ucio ri uyu ni wa ODM MP ni uyu ri kiri githurano ithuri na niguo ugwati ucio na twitigagira Mount Kenya aitukona kiama fulani urikoraga mundu auga mundu ahituka nomination gutire kumira guthurana na kuroye kuma 2013 tiga andu maumira irio na ngari ati ungianyitire tigiti wa TNA kana onyite tigiti wa Jubilee andu matiatinda makiumia guthurana ndio weka atia ni wahituka wakora turnout tuginya irathiite ithiite thi na tungiarora handu hau kugo opposition iti ati onao ni kumenya ni strategy menayo onao riu ni ku strategize guthondeka mithako eno ringi na twethe enemy ungi tondu arari umwe no twethe enemy ungi tumanyitanithie niguo bado tuone kana no mainuke mari tareke jigue wakiri uria aroiga strategy no ya gukira uramiona ati ni strategy kana guitukanirwo kana ni strategy ya gukira ri no nyende tumenya kwanza turauga horo ya gukira ku ni gukira taru tunginyita muhecimu atari gatho wa Gachagua ri turauga akirite atia akirite mitandao-ini agakira darathi radio-ini Gachagua keria ni umenyaga ni arari kanitha na gutiro ndu araigire no gukira kwa gataru arari kanitha araga kuga undu gukira ku kuratwika ni kuo topic anyitire oguo hari maundu meri mahapenite na nikio ndiroria ati turakorwo tukiuga gukira ha tondu riri Raila ni arakuire just about 2 weeks ago na kindu ni ndu ti wega gutwika ningi no ambiria kuhaica ngari okay ona practicality ayo ndingirahotekanire ati gutwike no ambiria ri kwambiria misafara ningi ukimagira bara ogithiaga ukiugaga Kasongo ende naki it's a morning no we president na no rakire thini wa broad based anakire gukora iga gacete niko tragatiriri ne ko depend wewe I'm sure we ndungiumira gatonya twambirire gutwika atiriri ni twathika Raila na twanina wiki imwe riu ri bara ringi ukiuga tuigate Ruto wanyita uria turoiga there's a strategy in that na turoga ona ndurethie radio-ini ndironire Kimani wa Icung'wa ari radio ari TV-ini muthenya uria ungi akiheana ndeta icio ona kona Gachagua ndaratindana na kumucokeria it is still a strategy ya kuga atiriri let andu membe meruge nginya the whole of this issue riria irikinya eige wega ri andu ni mari menya mwena uria kuri taro ngirora gali opposition ri ni hatigwo opposition iretwo mwena wa Luo Nyanza ni hatigwo kindu kihana ki opposition kire thirikari-ini kitire thirikari-ini ni wega mugakirekereria mugikire oguo kiruge nginya giseto haria gikwenda guseto don't provoke it taro ngiambiria kume provoke kwambiria kumera ati Raila ni athie koguo ruga imwe na witu kana you know that would be the talk iri ongikorwo kiugo haizeta ngari iguru you don't go that far namba ngirekeria njugi atiriri ni hari by elections ciroka cia na one of imwe no witu wa Mount Kenya kire opposition ireka ni ku strategize towards those by elections todo by elections icio riu uria kuhana kana icio cire goku mwena wa Mount Kenya kana ne nginya iria cire mwena wa Nyanza cigokorwo muno cikiditamaino ni maundu mere muno gikuo kia Raila for one na silence ino ina opposition na their groundwork tondu riu haria turi ni riri ni ati nginya ona Ruto we mwenyewe ndaramenya augo majuzie kugaga ndothe ni atukanira ona kawe mwenye ndaramenya nginya ndaramenya what will happen even with those by elections koguo
hari opposition ere at this point in ere let things settle as they are ginya hari kinya kahinda kariho nego kahinda gutuike atire mambiria kurugama no ni mutahi wa kahiga mutahi ararugamira aratuhukwo and within no time ni urari topic nego kinya handu andu mambiria gucokereria maundu maya mothe ginya kahinda ka marari silent mambiririe gumacokera tugage atiriri kahinda karia twamukiriire mwatwiririo kahinda karia twamukiriire mwatwiririo this is what is going on. So no is strategy. It's a strategy na direciria atiriri ati makirite tondu matire na undu wa kuga. No, there are so many things to say. No, makarekerera maugi atiriri reke andu mambe meyugire reke andu mambe meyonere. Okay. And at the end of the day normally korwo na a ground ya kwambiriria once again ndikiriria njugi atiriri rigatho wa Gachagua ri oria gikame kugite no driverga the narrative rucio rigatho wa Gachagua angihaica ngari iguru kiroko gikiraroka ambiririe ringi ciaca icio ukiona Kalonzo nake haica mwena uria wake wa ikambaini. So he sets the ground. How ni kauntu agino nuko twitikirie he sets the ground na kwambiriria ringi kwa mierio no uri ambiriria Uhuru wa Kenyatta eho Gachagua still no uri ambiriria mierio ringi. So silence yo turauga ri the person who will break it ori gatho wa Gachagua. Okay, ni meciria makwa mahana to gatonya njirora ru ki maitho ma bururi yes you know siasa ni siasa kile kitu maiwe ni guthia wo thukuru kwathomero kindu gitako political science ni tondu siasa ni is a game ni kindu nginya ngithio thomere na wike study yake you know na maundu ni mechikaga maita maingi muno siasa na maundu mathia makigariuraga riria kurageire na igariura rimwe ri ati mundu gwitwa Raila ni akuai ni racenjire landscape ya bururi uyu na kuguo andu othe actually reke ngwire ni mienda yothe kirite tabonyitire how to nyitete oguo nyitete tu ndenda ko nyitete oguo tu nigetha njuke hariwe nä thaa ithatå na ndagä 43 matha ukimenyithio nä Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurĩte na ore na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ore wothe, ore na Sawa Lotion. Uncle, goria kioria. Gori. Banana re. Etago banana niki. Kwa ina muthongo wetagwo banana. Andu makehitia. Ithu tukieheria makari ndeciragia ati kundu kuu kwi marigo. Kwaria mona ni ndiwe ni kuga ati tũgathi kũmenyera kũu. Ni panga. Tukehingũra quick mart ya banana. Moikari wa banana na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na Team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara-inĩ ya banana nja wa Quickmart Supermarket. Nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJJ. Oho special appearance ya Gĩthuoman na Dada Sara. Nĩnjũĩ nĩndahĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Banana Road tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa. Rĩu Absa mena mũtaratara wa Play Your Cards Right wa ũkũhotithia kwĩhotanĩra na mbeca cash kuma tarĩki 1 September o nginyagia tarĩki 30 November mwaka ũyũ. Rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No kameme, kameme,
Aya, ke tucokererie thĩinĩ wa baratha na tũrĩ hau Avenues ĩno nĩ kambuni ya ũkombithania wa mbeca angĩkorwo distributor processor ona kana mũhũri wa biacara mena ngombo te cia gũgũteithĩrĩria kuongerera stock yaku angĩkorwo wĩ supplier maũndũ maya metagwo ma ngirigaca mena ngombo ĩtagwo agri supplier financing na ngombo ingĩ nyingĩ ici nĩ mbeca cia gũgũteithĩrĩria kwĩyarahũra gĩbiacara ũrabatara o M-Pesa kana statement ya bengi na ũnengerwo mbeca ici ũrĩa ũkũneo ũkĩrĩhaga noguo ũrathiĩ na mbere na kuongerera kĩwango kĩa mbeca iria ũngĩneo na kiumia gĩkĩ maratwĩkania kũrĩa Kirinyaga County mathiĩ Kutus Kĩbĩbĩ Mũtithi kũu guothe ũngĩenda kũmarĩria namba ya thimũ nĩ 0795021243 Mheshimiwa Maitho ma bũrũri gwena gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ nĩ strategy opposition gũkorwo ĩkirĩte na no ngwĩre atĩrĩrĩ to opposition ĩkirĩte actually even government is nĩ ngiru nĩ harĩa president no nginya aruta wĩra wake no nginya akiumire but ũngĩrora andũ arĩa tũkiuga ũhoro ona thirikari nĩ ĩkirĩte nĩ tũĩ the key players arĩa makoragwo magũraga ciaca cia thirikari no kĩrĩte ta rĩu for example thirikari-inĩ ndaiga atĩrĩrĩ andũ ta but anyway let me make my point point yakwa nĩ ĩno opposition nĩ he ũndũ ũmwe yamenyire hingo ĩrĩa Raila akuire mũricivire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta aricivirwo naguo wa mbere nĩ wamakirie thirikari na koguo thirikari nĩ ethaga rĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma kũgĩe na andũ megwĩtwo rũrĩrĩ rũrũ rwa kuma Mount Kenya ruoneke ta rwa celebrate ũhoro ũrĩkũ rwa celebrate ũhoro ũyũ actually andũ maigaga atĩ nginya twathĩnja mbũri na kwarĩ thigũkũ maigaga atĩ tũrathĩnja gũcelebrate ũhoro ũcio nao mathĩnjĩte ng'ombe Wona nĩ koguo hingo ĩrĩa opposition yamenyire atĩrĩrĩ haha nĩ kuohio tuohetio mũndũ arie ũkururio na ũkururio ndeto ũtekugĩte kana ũnyitithanio na maũndũ matarĩ ho nĩ koguo it was good for opposition yambe ĩkire yeterere andũ a megariũre actually nĩ strategy nĩ kũmba tunyũkithia twamatunyũkithirie kĩrĩa methaga na nĩkĩo gwĩraga atĩrĩrĩ ona mĩario ĩrĩa yaririo nĩ kahiga rĩkĩo njuga atĩrĩrĩ yarĩ mĩario designed na probably yarĩ mĩrĩhe nĩgetha rĩrĩ tuoneke ta twĩna mũku na andũ arĩ na ta tũrakenerera gĩkuũ kĩa Raila nĩ koguo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũkira na rũrĩa opposition gũkira nĩ gũtunyũkithia matunyũkithia arĩa kamwe karĩa metreire strategically kwanja hingo ĩno kwĩna kĩeha nĩgetha tuoneke tarĩ gũkenerera kuohio mohetio moneke ona ngethire kanitha oneke taratheka nĩ kabica kau no kangĩoirwo wonanio gĩtheka ũkwerwo nĩ Raila ũrathekerera so koguo it was good for them to keep quiet number 2 nĩ tũrorete nyamũ cigwĩtwo by elections icio ciagwetwo haha nĩ imakĩtie thirikari mũno tondũ maũndũ mao marathiĩ mathongomanĩte ũngĩrora kũndũ kũngĩ marĩ na compromise candidates icio nĩ kuga atĩa macompromisetwo between thirikari mwena wa thirikari na mwena wa Raila Ruto na Raila so those compromise candidates rĩu matigwo na mwena ũmwe hinya ũrĩa ũngĩrokire gwĩkĩrwo nĩ Raila we mũndũ kĩũmbe na ngwĩrio ririkane Raila nĩ roho aratũmaga nginya mũndũ professor akaiga ndegũthoma kĩndũ tondũ Raila nĩ athomete Wajita so rĩu candidate icio me handũ mwaki-inĩ ta rĩu nyonire candidate wana gũkũ North Eastern gwĩtagwo atĩa Banisa already mũcira wake wĩ igoti-inĩ tondũ kũratuĩka na kĩrĩa nĩ citizen wa mabũrũri merĩ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩ na gũkũ ũcio ũngĩ Somali na Kenya kana ibandĩ igĩrĩ Wajita haya kũu nĩ ũigua UDA nĩ yambia kũgĩa na mbara ya gĩtĩ kĩu haya rora kũra kũngĩ Boni Harware raiga kabate gĩtĩ gĩake no atigire candidate ũrĩa ũrendwo nĩ andũ ake ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ akiuga atĩ ũngĩigua Boni Harware akiuga atĩ candidate ũrĩa ũrendwo nĩ andũ ake egwĩkorerwo nĩ andũ ake nĩ kuga matirenda candidate wa thirikari what that tells you nĩ atĩrĩrĩ most likely ona thirikari yo matiramienda It's possible. No, you see that's a possibility. Look koguo kwĩra maũndũ maingĩ na ngwĩciria kĩrĩa position gũkira is a very good strategy. Tareke njuke ukiuga nĩ ma opposition nĩ rohetio nĩgetha mĩario ĩrĩa ĩkuoyo ĩthiorwo nĩgetha ĩfit a narrative fulani rĩ no ũyũ ũrohetio nĩ opposition yothe kana nĩ Gachagua peke yake most likely Gachagua nĩ arohetio sawa na andũ ake na andũ arĩa maonaga koguo mũndũ wari horo wa Gachagua dino ti Gachagua ũkirĩte ũngĩona mũndũ ta andũ arĩa marũmagĩrĩra Gachagua othe arĩa matindaga noĩ nĩ ũraigua he mũndũ nĩ ũiguĩte metho athiĩte kũndũ kwaria kana kĩ tondũ nĩ ũrikanĩte rĩrĩ kwerirwo ona mũtahi kwaria already mũndũ ũrĩa warũgamirwo wa mbere gwĩtwo Wanga aigire anyitithanirie
Mutahi na mundu gwitwo nikuguo no nginya Gachagua ngirakirire na erendo ake othe makire nduka kuto uria kuga ndukanyitwo out of context nigetha gutuike ati ni kogo Gachagua na andu ake gukira ni strategy nigetha matigathiorerwo miario icokio kiuria ngira ndiroria ni riri Kalonzo tondu we ndagitegetwo na miario ri we akirite niki mundu ta Matiang'i we na ndategetwo na miario ri we akirite niki tondu ariri uririkana opposition ile nirageria ku unite is a united opposition, they are calling themselves united opposition nwanyita rikuguo ona Kalonzo angiaria miario na mundu gwitwo Matiang'i ario miario no igucokererio no me riu nyingi opposition ya nyithanio hamwe irwo tiriri ni wona riu andu ayothe uria marenda rikuguo na Kalonzo kwaria faida riri cokona guku ona mundu gwitwo Matiang'i angiaria arie kiundu kinyitwo out of context riu ni opposition ye kuithia murigo ucio nigo ngwiria tiriri a time of mourning will come to an end mourning ya Raila na siasa ni iguthie bea naku ni njike haro-ini hata kubakio ni ati tugukinya handu atu agweta ni akuire riu gutigutue it will not matter wanyita but in the meantime is a bit sensitive na Kimambi makiriro na ma concentrate na by elections ici kuo tondu hau nyingi ni hinya witu ri niguo ngugaga atiriri tukiaria uhoro wa kwaria ri opposition kwaria opposition yaragia uhoro wa kwaria kuruta thirikari na hingo ciothe yaragia kuruta thirikari iria iranyitirirwo ni Ruto na kanyitirwo ni Raila Odinga koguo Ruto no athi na maundu maria make na mbere na maundu maria make koguo ona mundu ta Kalonzo Musyoka akeria na Eugene Wamalwa na Matiang'i makiaria kahinda-ini gaka makiaria uhoro wa kuhura thirikari no muhaka hari nyitithanio tondu kwanza guku bururi uyu witu uikaine ati giko nikio kirenda kuruta thirikari ino let me tell you ona andu aingi matiitikitie ikambani rirenda kuruta thirikari ino metikitie giko kirigiki nikio kiharire kuruta nikio kena thina Gachagua no uge kaundu na gacokerwo kaundu kau gacokerwo ni Eugene Wamalwa na Gachagua gakorwo ni karuruku ni Eugene koguo ri it is a united silence igakorwo atiriri kiundu giki giothe githie kihoreire githie gikiri uguo na ngirikiria hau njugi atiriri kuria mwena wa Cameroon president ucio urathurirwo arandi na miaka 92 aratangathirwo ni mundu wa miaka 94 uria mutangathire munene wa kamite ithurano ena 94 president wa senate na miaka 94 aciangi ngwicia acio ni aria nini muno aciangi mena na 95 kai kuria mate mundu ranjira atiriri Karua ni angiraria no ambite guthie kwaria cia kuria kutetera democracy cia ya Tanzania which is okay ndacoka ndatumirwo data no wega kwaria uhoro wayo Kitui yahete Raila 236,000 ikahe mundu witagwo Ruto Green Knight Kitui Machakos yahete Raila 305 na Makueni amuhete 230 ciothe coka 771 votes he mundu waragia ukamenya taru ure tugaga atiri ungigua ngania ni ario ukamenya ni tiwe waria ni mundu ungi mundu gwitwo Faruk akiaria tuega miario ya mundu gwitwo president Ruto riria Faruk erigeta kwaria aigire atiriri tarora ni mwitikitie inyue Uhuru ni atigarite na siasa na Uhuru gutiri handu ahurite siasa no kumire mundu kiumbe tondu murata wake ni akua but again iyo ni translate ati ni kate do you know they are even bitter to the extent mararia mahe negire atiriri ati ginya mundu gwitwo Mathakarwa ni atirire mathiko ma running na no wari running mate wake the truth is Mathakarwa ariku wanyita atigweta andu aria agwetire meaning mati daga make ndiko plick you know the way you plick kendo nigetha gituthuke ithu niguo twaplikagwo makirehete tu icio cia Uhuru nake twaplikagwo nigetha twarie so gwiciria silence iyo no horo cio wa Uhuru tondu wamba makiria muno no wonekire ta control eriege andu acio the Luo Nyanza control eriege mena yo the control ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na control ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru is perceived to be represent the mountain kana agikuyu na andu amwe no uyu nwanyita ugukoneka tari kungigia na unity between Uhuru aginyithania aria Luo Nyanza na amwe no uyu no menya aramanyithania meke atia it is perceived ni manyithanio magia na hinya wa kuruta mundu gwitwo Ruto nikuguo silence iyo ina bata muno mahinde-ini maya ginya maundu mambe mahorere tuginya ni kurai na ginya interview ya majority leader Kimani yes na ndi ndona mnye mundu uhoreire ta Icung'wa uria rekire interview ahoreire arrogance ikoragwo na muthuri ucio yothe irari thi fiu
na nikio ni gukwiraga maundu ma Raila gukua ni kuhingicithania marahingicithanirie mathabu mothe ma thirikari Ruto ndari ona one term toretha icaramiona. Okay. Eciritie ahota gukinya handu Raila akaua kiundu na maundu magaruruke mundu akua kiundu kiu riu ndariho riu Ruto andu akenya makamujaji na maundu maria agakorwo amekire andu awarubaga maga city andu acio othe magatwara Ruto mucie na one term kuko city rere kautha amia ndio ndio mwende ciria gatonya tukirekia gatiba he maundu gwetete maria mangituma mundu arute president giti-ini umwe wamo ni ugima wa meciria na ni process yegeragirwo ho nigetha nginya igoti constitute bench ejora ka mundu na ni watho ni ndi watho-ini surely I think we need to have those moments tadu maundu mangĩ thirikari ĩno ĩreka na maundu mangĩ president araria me am disturbed tadu arĩrĩ nĩkĩ kĩa tũma icio ndangĩtua akĩrwo oroiga nĩ egũtua Rubaga City no tareke ngũrie benefit of the doubt surely mũndũ aratũria nĩ mũthomu ena PhD kuga atĩ nĩ which is not in doubt rĩu wĩna PhD ugĩte nĩ gũtua Rubaga City reke ngwĩre ũndũ ũmwe City ĩthondekagwo na rĩrĩ City ndĩtikororwo ĩroragwo na maitho ĩgathondekwo City ĩthondekagwo na kĩndũ na watho ĩtagwo the Urban Cities Act Cities Act tutire itherũ rĩa ũhoro ũyũ ũrikĩre atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akũra atĩrĩrĩ tarĩu arathiĩ rĩu nĩ athiĩ akĩongagĩrĩra nginya rĩni barabara ĩno ya kĩrĩa barabara ĩno ya Mausami o arũgama nĩ athiaga akongerera tarĩu nĩ arongereire rĩni na arongerera ruti rĩu nĩ cikinyĩte ithathatũ nyũmba no aracĩheana mũnene ũkarigwo atĩrĩrĩ tarĩu we wĩkaga designs na kĩ nĩ wanyita botigeja mbere ũrikane Meru nĩ arathiĩ aramahe City Meru nĩ aramahire City wanyita maũndũ marĩa Ruto araria titawe president ĩtakũrũgama ararũgama no tareke ngũrie kaũndũ tondũ warĩ wa Kenya Kwanza mũno mbere na ngĩhera no ndũkariũkie ironda icio no gĩcoka ũkĩhera ndũkariũkie ironda icio gĩcoka ũkĩhera hĩndĩ ĩyo mwatwĩraga maũndũ nĩ magekĩka rĩ seriously we hau wikarĩte nĩ wetĩkĩtie nĩ gũgakorwo ndamu 5,000 ndakũra atĩrĩrĩ tareke ngĩkwĩre niĩ ndaherire nĩ kuona atĩrĩrĩ ndaherire nĩ kuona atĩrĩrĩ no niĩ ndarora mũndũ ũyũ maũndũ marĩa atwĩraga na thaa ici ũyũ nĩ mũndũ rĩu ona mũirigũrĩre tondũ twereirwo ndamu 5,000 imagine ndamu 5,000 augĩte kwĩna matinga 4,000 megũka atumia matikarĩ marĩngĩ na maciaro tiga atumia ndakũra atĩrĩrĩ ciana ciarĩtwo atĩrĩrĩ immediately raingĩra oro ũguo ndaipa ciothe irehagwo nĩ thirikari ciana iria ciaciarirwo hingo ĩyo thaa ici no acitumithirie njatha nĩ ciana atonye mũndũ ũyũ mũrauga horo wa PhD rĩ PhD yake nĩ twĩtagwo atĩa tũrũgi na tũtambi thank you gĩcoka kwĩrwo atĩ tũtirĩ na kaũrũmani ndona gũkũ no